Kwa ihinda rĩa mĩaka kenda rĩu, David Njoroge akoretwo thũgũrĩ-inĩ ya wendia wa matonyo ma Mathako, wĩra ũrĩa igũrũ rĩa gũkorwo arĩ mũrũmĩrĩri wa ũma wa mũbira wa magũrũ, arauga arĩ na mweke mwega wa wĩra ũyũ. Jezi ya timu yenye nenda sana kwanza ni ya Manchester United, alafu Arsenal, Chelsea, Liverpool, Man City. Kwa mafans wanapenda timu zao, hata timu ikiluza aje, watanunua tu nguo. Kwa ihinda rĩrĩ rĩothe, Njoroge akoretwo akĩendia matonyo ma timu citiganite na nyingĩ iria ithiaga mũno nĩ kũringana na arũmĩrĩri a rigi citiganite, na kũrĩa mbeũ njĩthĩ arauga makoretwo marĩ agũri anene ake. Huwa na consider quality na za la season pia. La season huwa wachukui sana, wanataka mpya, na quality wanataka ile quality best, kwa sababu hizi za cheaper quality huwa zinaisha haraka. Nĩ thũgũrĩ arauga ĩcenjagia kũringana na gĩkĩro kĩa rigi harĩa kinyĩte, na mũno makĩria rĩrĩa kĩmera kĩerũ kĩranjĩrĩria nĩguo kahũa gake keruhaga. Wateja wa locals wako kidogo kulingana na wateja wa international. Jo international za Premier League, watu wanafuata Premier League sana kushinda local league za Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kuria wa Gĩcimu.